Riu kwari na mutumia mwe wetagwo nyina Mose wa ikaraku ndathambagia muthenya wake wakinya akarega tukimutindika muno nginya tukimwitira mucamanio tugita mwene buroti na ithu tugikiuma hau nja matena ntiri wa kombori ni tondu nyina Mose ndathambagia kio no arutaga wira kirabu gietagwo Buffalo na akiri na Mose na ni akiri na kana kangi so ina ciana igiri na muthuri weri ni ari ndereba wa turera so ni ana nyumba yake ni andu ana tukamuria tiriri na niguo we na nginya ciana we na muthuri na nduthambagia kioro agitwira atiriri ni masaa kwathia kioro cukuru na kinya ndokaga ni na ni thia kioro Buffalo kirabu kitagwo Buffalo na kairase gakwa kairase ne kaukani etagwo kairase ageteria kairase tondu ageire ekire ndoi ni kau ageire njohi-ini agenda kairase gakwa gathia nguo-ini kairase riu gathia nguo-ini no ni kanini athia kioro nguo-ini adigagwo atiriri nie thie kioro Buffalo ikuriendagia kirabu Mose wakwa cukuru athie cukuru kioro ndina ndamuona aukaga gokwe muhuthu biu Mose wakwa na keithe aukaga gokwa ke otuko agakeithia akone aguka aukaga kindu thaa kenda nawe ni toroka ni guthi kioro make sense akiuga atiri ni ndingithambia kioro tukamuria atiriri ugathambia ri no kairase gakwa gatigira kuohwo riu ndathambagia kioro riu ria muico ri yambindire ingatwo o broti io ni tondu riri angikorwo geti ni ahingagwo uguo ni aratugia tondu aroka utuko emuriu geti ehinge no anyuaga arakiendia Buffalo tondu na haragira kairase recio wacirio kinyete andu kugia mwana utekumenya ithe nu unyuite githemba kiriku ugekora ni ukomereirio ta rwimbo ruru rwa Joy riu ri nginya geti ni aroka guturingira utuko ni ariuka na andu kuu marwe tondu wachotaga ona giukana riu ni athia ringi akahanania kairase na mundu akona kani gaku agoka no cio na hindi aguka neri aya ani itimura no ngoma ikenja nai Shesheni hakuhe nawe.